Ngeriye kumutara muno toni mai neighbor hara jikaraga. Nitwarira mundu ngi wokira gitwo ni kabogo wa kahare. Na ngitara wa kahare muno akiraga kunjigua. O ni ajiguire. Na nikwenda kumwira, we have the best governor in this country. Na tikweyugithia ni tondu I am a philosopher. Ni thomithagia University ya Kenyatta, Department of Philosophy and Religious Studies. Ona mwana na kanitha-ini ndagwo ni thirikari. Tondu ndi mwarimu KU. Na nikio thirikari ni njigua ndamariria. Bwana Keng'ara ni wira tutwaranite. Ni ngumuthaitha muno andu a Kiambu muhane andu a Murang'a. Mutigua tukiataki gavana witu. Mutiguaga ona wa maua matekuigua na Nyoro akiruma Nyoro. Tutirumanaga andu a Murang'a turi andu mature, disciplined. Na nikumucokeria ngatho MCA a Kiambu. Mutongoretio ni mundu wi handoire ni watongoragia Kiambu West nigetha thuru MCA. Na ndira mudikirire giti kiria ndirenda oe ni oi. Tuyoka nake na tugendo rwene na majority witu na ngimwira ni agutobora. MCA agukurugama na governor witu na mukarega kuhakwo nigetha mumuikie nja. The whole country is proud of you. Mukenda kuga atiriri tondu ndirakua na ihenya ri na nie ndingiadaptika ri mutikuona gavana ungi uhana wa matangi na ihenya. And I'm not playing any politics. Tondu I don't eat from politics myself. I eat from my work. No nikwenda kumuthaitha munyihie irumi. Hindi ria mundu mutongoria arugama iga tutire na hakiri aturuma ithuĩ ndikumenya atutigaha. No ni ngumuthaitha muno mu support our governor even for his second term. You know why? Tondu nie ni ndotaga na nie ndarotire na ndigucoka State House ni thiaga ngacoka State House watuika president. Tondu we have a leader here. Na mutongoria ni aguthie hanene wona arekia second term hindi wengi governor ni ngakorwo ndaritaya wira wa utungatiri riu hindi ngaguthiurukia bururi mugima tondu ni ngakorwo ndaritaya ngakorwo ndakinya 65 hindi ngagutwara bururi mugima nigetha urute wira uria Ngai agwetera bururi uyu. Bwana Keng'ara tukwendete muno na nikwenda gugutuma ithuĩ tutiendete opposition. Nĩ gũtindĩkwo tũratindĩkwo tũthiĩ opposition. Hĩndĩ ĩrĩa twagũrwo kanitha thĩiniĩ waikio tear gas twarwo maũndũ maingĩ. Do you know, reke ndĩmwĩre niĩ ingĩũrire ũthure Gachagua I would not have elected him myself. No rĩu ũrĩa mũrathiĩ mũgĩkaga maũndũ nĩguo tũrathiĩ tũgĩtindĩkagĩrĩrio nginya andũ tangĩathurire kumathura. And so basically, nirohoe muno Bwana Keng'ara tondu we my brother. Na itwana na kaingi na governor goko mundu njigaga wega ni Bwana Keng'ara. Bwana Keng'ara na njigaga wega. Ona muhuko na njigaga wega. Mathani rogocwo. Ndagike njigaga wega ukira governor mbere. But however, ningumuthaitha tuikarie thayo. Ta imagine mukire araji na governor. Imagine MPs ya Kiambu meuka kwa governor makanywa cai. Makari araji. Politics aside, let us not abuse one another. Let us not destroy our county fighting each other. Tondorere, ithu ni tukoragwo na vote. Gutire MP we muti wa guthura governor. Gutire MP we muti wa guthura MP uri ungi ni ithuĩ. Minimize lies. Na tondu nigutete muno Bwana Keng'ara. Tell those people to stop lying. Nigetha moigo ndu tore governor twira ni ndiramũreha tũcui akarehe. Na inyuĩ mauga nĩ mũgwĩka. Ta rĩu we nĩ ũĩ nĩ mwokire gwakwa kanitha committee. Na one of the MPs akĩrũgama akĩra andũ akwaya nĩ ndamũhe 20. Ona ũmũthĩ thiĩte Kabete kũgĩra mbeca icio governor nĩ ngũciĩra ũrĩhe arĩ we handũ ha MP wa Kabete. Thiĩte gũcigĩra
na itire cioka just 20,000 na nĩ ciaranwo mbere yake ya andũ. No ndĩmũthaithe mũno, let us not be liars. MCAs nĩ mũĩ MCA arĩa marĩ kuo mbere ndametire harĩa Kabete ngĩmera inyuothe nĩ mwaga mũtwe na mũtigũcoka. Mwacokire andũ ana hĩndĩ ĩyo amũbĩa gũtiacokire andũ aingĩ. Nĩ ngũmũthaitha mũno MCAs aitũ, be on the ground with the people, talk to the people. Hanai MCA wakwa wĩtagwo Mora, ndiĩ kũrĩa arĩ ũmũthĩ, nĩ okaga kũnjetha wobici tũkahoya nĩgetha rĩrĩ Ngai amũtongorie. Ithuĩ tũrabomire gĩkundi kĩretwo Christian Aware. Tarũgama andũ a Christian Aware. Gĩkundi gĩkĩ kĩna andũ 60 kaunti ĩno yaku gavana, na maumĩte Ndagurĩti, makoima Kĩnarĩ, makoima Thĩka, makoima gũkũ nothe nĩ a Kiambu, no nĩwe bishop witũ wĩna cati ta indune. Ikarai thĩ nĩgetha tũhoere the county na tũmũhoyagĩra day in day out nĩgetha rĩrĩ tũgĩe thayũ bũrũri-inĩ na tũgĩe thayũ gũkũ, nĩgetha andũ matige kũrumana, matige kũnyararana, tũkĩrĩ andũ athomu. Andorire atĩrĩrĩ, these PhDs andũ maragana rĩ, na actually imwe ciao nĩ roko citũikĩre international twagĩthomeire Rũraya. Mwathani arogo ũcio ndũngĩhota gũtuĩka wĩna PhD ũkarũgama ũkaruma andũ, nĩ kwagithia PhD kĩene. Rĩu mũgĩtĩkĩre tũikarie thayũ bũrũri-inĩ, tũikare ta andũ athomu, ta andũ mekũrĩa merekeire na tũsapotane. And I'm behind the MP for Ruiru. Tondũ no makademu support kinya rĩrĩa Ngai akoi. I am behind our governor. No makademu support kinya rĩrĩa Ngai ageka atĩa akoi. And that's where we are heading to. Koguo mwĩtĩkĩre ona UMCA ndĩ thutha wanyu. Tiga no mũceke identify ĩte thaa ici ngamwĩra ndikwenda arũgame MCA rĩngĩ. Ndĩmũ identify na ngamwĩra ũguo ndikwenda ũrũgame kĩ. Nĩakĩrĩtie level ĩyo rĩu. Oke level ĩno ĩngĩ na tũkwĩbanga wega mũceke. Ndiĩ ndĩramenya makĩria arenda tondũ ndĩragia ũhoro wa ciama, no tũkwĩbanga wega. Mwathani arogocwo. Rekei ithiĩ kiugo-inĩ ndikamũikarie mũno na ndeto cia kũroka gavana gũkũ na andũ arĩa angĩ. Njuge tũkĩte nĩgetha tũnyite mũtungatĩri ũyũ ũgeni. Mũtungatĩri ũyũ gavana twathomaga nake arĩ primary na niĩ ndarĩ Murang'a township. Niĩ nĩ ndekagĩra iratũ thukuru ĩyo, we ndekagĩra iratũ mbiri. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ngũrani itũ nake, no rĩu tondũ nĩ twathomire na rĩu mũndũ ũyũ arĩ Oxford. I am his supervisor in Oxford University. Thaa ici areka PhD Oxford, na nĩ niĩ mwarimũ mũnene wake. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkiumanĩtie kũnene, maitũ ũcio waria nĩwe tũrerete, tondũ nginya tũrĩ ihĩ twarĩaga Jambarau. Kwĩ nyamũ ciĩtagwo Jambarau Murang'a taũni, iciaraga mĩtune kũu igũrũ, tũgaicaga gũtua Jambarau nake. Rĩu tũkiumanĩtie hanene, tũtinacemania kaunti ya Kiambu. Okire agĩthiĩ Kawangware, na niĩ 1996 ngĩũka ngĩthiĩ Thogoto. Rĩu tũkĩkwanĩrĩria na hau na tũkĩte ũndũ ũmwe. Rĩu twakĩte kũrĩa mwena wa Mũgũtha kwa Mũceke, na rĩu basically rĩu nake nĩ arokire aratũkuhĩrĩria tondũ tũragĩciria twerekeire kũritaya. Mwathani arogocwo. Na nĩ arutaga wĩra mwega mũno harĩ Gathiga, na ndaragia maũndũ maingĩ, no nĩ akwendete mũno gavana. Nĩ akwendete mũno. Rĩu ndĩmũragia atĩrĩ, tondũ niĩ thiaga wega rĩ, we rĩ nĩkĩ akanjĩra ona nĩ thiaga wega. No nĩ ngũkũhoya gavana, bodi itũ ya Ruiru thibitarĩ, because you appointed me there, is not functioning. Completely that board has failed. Tondũ andũ arĩa ma-appointirwo bodi ĩyo meciragia thibitarĩ nĩ kwa maĩ, meciragia kwĩ mbeca ta bodi ya maĩ. Moka makora gũtirĩ kĩndũ mangĩoya, aingĩ matiũkaga. Rĩu nĩ tebĩrĩte ũrore bodi ya Ruiru thibitarĩ. I'm a member of that board, nĩgetha ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twĩtĩkanĩrie atĩ kũnyita ndungata cia Ngai ũgeni nĩ ũndũ wa bata mũno. Ahibirania 6 twathomerwo atĩrĩrĩ mũhari wa 10. Amurĩ, Ngai ndagĩte kĩhoto, ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wanyu, ona wendani ũrĩa mwonanirie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, nĩ ũrĩa mwatungatagĩra andũ arĩa amũre. Gĩko kĩrĩa mũgwĩka ndungata ya Ngai ũmũthĩ twaga kũmenyita ũgeni.
Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ gĩko kĩu. Ngai ti mũru wa kũriganĩrwo nĩ ũtungata witũ. Njĩraga aheshimiwa atĩrĩrĩ, even when they retire, the Lord will remember the service they have given. MCA wakwa wothiru waruta wĩra mwega, Ngai nĩarĩkũririkanaga. Ngai nĩegũtwarana hamwe na inyuĩ, nĩekũmũtungata na njĩra nene. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa kĩng'ara arutĩte Ruiru. The Lord will not forget. Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mũtungati ararutire Ngong'u. Tondũ rĩngĩ maramũmenyire iyo kana gũkũ. Nĩwe wambĩrĩirie Ngong'u nĩgetha ĩhane ũguo ĩhana. Ngai agĩcoka akĩmũtwara kũrĩa Mũgũga Thamanda. Aramũrehe Kanunga. Aramũrehe Gathega. Rĩu arĩ gũkũ. And wherever he goes, he leaves a mark. Andũ arĩa ndĩra kũmũ promise, you have gotten a servant of the Lord. Na Ngai nĩekũmũrutĩra wĩra, nĩekũmwĩka maũndũ manene, mũrĩiguaga nĩ mũgwĩtĩĩra rĩrĩa mwatwarana hamwe na ndungata ya Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mũndũ anaruta. Njĩraga andũ niĩ ndifastaga rĩu. Niĩ kũrĩ ndekaga fasting, Karura Forest ngarara kuo. Gwakĩa tũkĩhoya na andũ metagwo wa Kang'au mathire Rũraya. Rĩu ndihoyaga mũno tondũ rĩu nĩndakinyire handũ ngĩithoma Thaburi 127. Ĩkiuga atĩrĩrĩ, arĩa Ngai endete amaheaga marĩ kĩ? Kaĩ gũgũtinda ngĩgia na aranjĩtwo nĩanyendete arĩheaga ndĩ kĩ? Arĩheaga ndĩ toro njikarĩte ũguo. Tondũ ti ũru kũhoya na gwĩtĩkia tondũ nĩnjĩtĩkĩtie. No mũhaka wĩtĩkie, our God will bless you even when you are sleeping. He will work for you. Ngai ndatũrathimaga nĩ kĩo gitũ. Ndatũrathimaga rĩngĩ nĩ mawĩra manene twanaruta, atũrathimaga nĩ kũmwĩhoka. Twamwĩhoka, tweitha harĩ we, Ngai agatwĩka maũndũ manene. Na nĩkĩo inyuĩ mũrĩ elected. Work for us. Work for us. And I usually pray for you people. I sympathize with you. Tondũ ũragia atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ mũcara wa MCA. Arutaga mbeca kũ o kũndũ athiĩ kanitha aka-expect waheane. Marutaga kũ. Na Kristiano nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũ-understand andũ aya. Tondũ niĩ rĩu ndĩna MCA akwa arĩa matigĩte wĩra county. Na nĩnjũĩ ũrĩa maikaraga. Matikoragwo na indo icio nyingĩ cia kũ-expect maheane. MCA ona angĩheana 1,000 kanitha, nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũ-appreciate na kuga nĩ wega. Tondũ na gĩa kũheana na aruta. Tondũ ti atĩ mena mĩcara mĩnene gũtũkĩra. Ona ndiona ta MCA ũngĩkĩingĩria mũcara. Tondũ professor nĩakĩrĩ mũcara. But however, we need to understand these people. Nĩ wĩra metĩirwo nĩ Ngai marute. O ta ũrĩa niĩ njĩtĩtwo nĩ Mwathani ndĩmũthomithirie ciana cia University ya Kenyatta. Ũguo noguo, no niĩ tathiaga ngĩhurunjaga mbeca tondũ ndikona cia kũhurunja Bwana Mũceke. Noguo nawe njũĩ ndũrĩ. Na koguo basically, Christians, let us understand these people of God. Let us appreciate them. Tutie kũmatindĩkĩrĩria makombage. MCA ũmwe werĩte kũhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra ndagĩtarĩ ũnjikĩrie 10,000. Ndathiĩ handũ ti gũkũ Kĩambu. Ndathiĩ handũ tondũ ndirĩ na gĩa kũruta na no mũhaka ndũgame mbere ya andũ njĩke atĩa? Ndute kĩndũ gĩgĩteng'era gũgĩetha mbeca ndĩmũikĩrie ndĩmũsupport. They don't have. Let us understand that. Na koguo basically andũ aya nĩ Ngai ũmetĩte. Togwetĩte mũtungatĩri. Maũndũ manini ma goro. Ũndũ ũmwe akristiano a Ruiru. Open your hearts and decide to love your new vicar. People of Ruiru, just open your hearts and receive the